Kĩharo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ igongona rĩa atwarithia a nduthi a SACCO ya Ruiru arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra taitũ ya kĩaya kĩao kĩrĩa marĩkĩtie kũgũra kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũtugo wa kũigithia ciringi 50 o mũthenya mĩaka 3 rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atwarithia aya makinye haha. Atwarithia aya makoragwo SACCO-inĩ ya atwarithia a nduthi 200 no atwarithia 35 nĩo mambĩrĩirie mũbango ũcio. Niĩ ndĩ ũmwe wa mbeũ ĩrĩa yakũrire na ĩrĩa yomĩrĩirie ihuhũkanio ciothe. Rĩu ndogamĩte haha nĩ ndĩrehoya wana bodaboda aingĩ arĩa othe tũkuaga nao na aingĩ taingĩrĩte kana arĩa nginya maingĩrĩte na makiuma rĩu nĩ magĩa na njĩra kana mweneni mwega atĩ kĩama gĩkĩ nĩ tumĩte haraihu na twambĩrĩtie haraihu na rĩu nĩ tũthiĩte haraihu na bado no tũrathiĩ. Rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũyũ rĩ nĩ ndetigĩrire mũno ngĩona ta mbia ikũrĩo tondũ twanaigithia kũndũ kũingĩ mbia ikarĩo na tũkorĩra. Rĩu nĩ twetigĩrire mũno no rĩu thaa ici andũ ona maheo taitũ rĩu ona ni face ĩno ĩngĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere kũigĩrĩra ndigwĩtigĩra rĩngĩ nĩgetha ona niĩ ngĩe na handũ. Thengia wa ciringi 50 o mũthenya o mũtwarithia kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa arutaga o mũico wa mweri, itanya rĩao arĩ kwĩgwatĩra taitũ ya kĩaya kĩngĩ. Thĩinĩ wa Ruba twĩna kĩoneki kĩa atĩ future itũ next year nĩ ngamwĩtwo haha nĩ tondũ tũkambĩrĩria gwaka nyũmba citũ affordable housing. Tondũ twambĩrĩirie thĩinĩ wa kĩama kĩu gitũ nĩ twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo May Go Round tũkĩanjia na ciringi 3,000 twaruta ciringi 200 tũrĩ ithuothe o mũndũ merĩ rĩu tũkinyĩtie 100 rĩa ite na mbeca icio tũrutaga mũico wa mweri twacoka twacikomba. Mareyoneire broti ciao kũrĩhaga ciringi 50 o mũthenya nĩcio imakinyithĩtie hau. Tũkamera mangĩnyitana marĩ aingĩ noguo na ithuĩ tũkũmanyitĩrĩra mathiĩ makĩgĩagĩra mĩgũnda yao na nĩgetha onao makonaga thithino yao kũrĩa ĩrathiĩ. Nĩ igongona rĩgucĩrĩirie mũmbunge wa gũkũ Simon King'ara na atongoria angĩ arĩa magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ. Na njĩra ĩngĩ ya gwĩkĩra ũritũ ũhoro wa kũnyitana nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa moigĩra thĩinĩ wa SACCO SACCO ndwĩtagio taitũ ndini nĩgetha ũheo mbeca, wĩtagio mũrata waku agũcainĩre na nĩkĩo nyambire kwaria ndaiga ũhoro wa wĩigĩrĩrĩku, ũhoro wa wĩhokeku na ũhoro wa kũgĩa na mĩtugo mĩega nĩgetha mũndũ agagũcainagĩra mbeca. Mũndũ mũrata waku nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku ĩgatuĩka nĩyo security yaku. Thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu county government niĩ nũgamĩrĩire youth and sports na hau nĩho hakoragwo na kĩgĩna kĩa youth gĩtagwo biashara fund rita rĩrĩ tũragĩta GNU fund. Nĩ ngũria na njĩra nene mũno thĩinĩ wa thirikari itũ ya county government data chairman tugerie kurora gĩko gĩkĩ na tugerie gũteithia andũ aingĩ thĩinĩ wa Kiambu twĩna 12 sub counties tũngĩhota kũnyita ta rĩu Ruiru ũguo mefomete tũma boost hanini na mbeca icio cia gwĩkũria na sub county iria ingĩ then tũgũkorwo tũkĩeheria thĩna na tũgakorwo tũgĩkũria andũ aitũ na njĩra nene mũno. Ona korwo no kwage maũndũ manene anake acio kũheo ngobia kana protective gear kana safety gear ngobia ici cia gwĩkĩra na kũmacokia cukuru nĩ wega kũmathomithia na kũmahe gears icio gũkĩra kũmakĩra wodi ya mahĩndĩ maunĩkanga. Kũmagũrĩra ngobia na kũmatirĩ nĩ gũtwara wega kwĩ raithi gũkĩra gwaka wodi ya orthopedic gũkĩra gwaka wodi ya surgery kũrĩa matumagwo mĩtwe na magũrũ maunĩkĩte. Nĩ wonaga president maingĩ ma mabũrũri ma Afrika maumagĩragio nĩ andũ a nduthi kilomita nyingĩ mũno. Nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ atwarithia aya mongereire mũthithũ wao na rũni. Nĩ kuga atĩ tũgĩkinya next year nĩ tũkorwo twĩna mbeca njega biũ na kamuthi tũiguithanĩirie atĩ next project itũ na nĩyo twambĩrĩirie tũtirathiĩ kũndũ kũraihu tondũ hau hakuhĩ na Kiambu kaunti cia hakuhĩ na Kiambu. Itanya rĩao nĩ gwaka nyũmba iria mageta ciao matukũ-inĩ megũka rĩu makĩũria matigage gũkuruhanio nao maũndũ marĩa moru kuona ikinya rĩrĩ nĩ rĩonanĩtie andũ mena kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.